nikihana maithori muciĩ gwa Sami Kipsang thutha wa mũriũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyoka ya thumu na gukua akirigitwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena ũcio. Kipsang nĩ acakaĩte kuona atĩ ona thengia ya ngero ta ici gũkorwo ikihanika mwena ũyũ gũtirĩ na ũrigitani mũkinyanĩru ũrĩa ũngĩteithĩrĩria gũthara mĩoyo ya arĩa marumwo nĩ nyoka, kuona mwana wake arakuire moko-inĩ ma arigitani. Kufika Kabartonjo wakapatia dawa. Ate process ya kupea dawa, mtoto akaruka kwa kitanda, alikuwa na shindano kwa mkono. Akaruka pande yangu, akanishika shingo. Mtoto yangu akabariki namna hiyo. Huyo mtoto angeokelewa baboi. Hakuna hospitali. Iko hospitali hakuna madaktari. Kufika mission hakuna mtu. Iko dawa ya first aid peke yake. Hata mtoto amejaribu sana. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Kipsaraman John Egwo nĩaugĩte nĩ gĩconoko na kĩeha kĩnene kuona andũ magĩte mĩoyo yao thengia gĩcigo kĩu gũkorwo na mathibitarĩ mena ndawa cia kũrũa na thumu wa nyoka, akĩenda arigitani maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wao. We have antivenom here in the dispensary, but up to today haijawahi kusaidia watu wetu. What is the need of having a health facility yet we still lose lives? I think somebody has to actually be answerable. Kũringana na chifu wa itũra rĩa Kipkata Isaac Tabolei, kwĩna namba nene ya nyoka iria ikoretwo ikiuma gĩthaka kĩrĩa marigainie na gũcoka gũtharĩkĩra aikari na gũcũngĩrĩra ikuũ, kũrĩa thingatĩte rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS methe kihonia gĩa gũtũra. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.